Thutha wa thirikari ya Kenya na thirikari ya bũrũri wa China gũthecanĩra kĩara ndeto-inĩ ĩgiĩ kũmatia thiritũ ya kĩwonjoria mwaka mũthiru, na nĩguo kũrehe ũigananu wa thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, rĩu gũkinyanĩria mweri ukite wa kana, arĩmi nĩ mekwambĩrĩria kwendia makorobia mao bũrũri-inĩ ũcio. We think by April our market for avocado should be accessible to China. So if you are in that business, begin to prepare well. And the other aspects, we also have stevia. We signed, if you are familiar with stevia and you want to do business in stevia, there is market in China, we signed off. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda na wonjoria Chris Kipto, makorobia nĩ mamwe harĩ indo ta nyama, matunda, mahũa o hamwe na mboga iria mabũrũri maya merĩ maiguithanĩirie. In the meantime, we are working on a comprehensive national trade law, and we are hoping that through this trade law, we are going to address the current challenges that we have. Ningĩ Kipto nĩ atĩtĩrithĩtie bũrũri wa Kenya ndũgũkorwo ũkĩũrwo nĩ thoko ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya kana EU thutha wa bũrũri wa Ngeretha kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ĩno mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, akiuga indo ta macani, kahũa na mboga na matunda no igũthi na mbere na kwendio o ta mũtugo kũringana na ngirimiti ya ica ikuhĩ. And we managed to convince the European Parliament, the European Council and the Commission to keep Kenya under what is called Market Access Regulation, number 1529. Hamwe noguo nĩ ugĩte nginyagia na rĩu mabũrũri 19 harĩ mabũrũri 22 marĩa mabatarainie na nĩguo kũrutithia wĩra ngirimiti ya gũthengia mĩhĩnga harĩ wonjoria wa hamwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ marĩkĩtie gũtheca kĩara na gũkindĩra ngirimiti ĩno na nĩguo kwanjĩrĩria kũrutithio wĩra. 19 countries have so far signed and ratified the CFTA. We only have 3 countries remaining before we reach the critical mass for this agreement to be enforced. So in about a month or 2, we will be having the CFTA in place. Ngiribuatĩra metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mwarari.